Cũcũ Sara Nyoka Bindakomaga toro akĩhũga ndakae kũhobanĩrio nĩ arĩa makoretwo makĩmwĩhĩtĩra nĩguo magae ũtonga wake ũrĩa atigĩirwo mĩaka makĩria ma 50 kuma mũthuriwe akua. Kũringana nake gũkoretwo na ngucanio ya indo iria ciatigirwo, na ngucanio-inĩ ĩno mũriũ wake ũrĩa wakoretwo akĩgeria gũteithĩrĩria kũmũgitĩra akĩũragwo. Nĩmanjĩkĩte ũru tondũ rĩrĩ mwana wakwa makĩrĩire rĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo Nyoka arauga atĩ akoretwo akĩrutĩrwo mĩkana nĩ arĩa marahanyũkania na ũtonga wake, makĩmuonia harĩa thabarĩ yake ĩkarĩkĩrĩra, ikaya rĩake rĩa kũhoya ũteithio rĩarega kũiguo. Maragĩtũraga kĩ acio marenda gũtũraga na no tũgũgĩkua ndio mũndũ ihinda rĩake rĩtigũkinya kue. Thĩna ũyũ rĩ harĩa ingĩgweta rĩ ihangĩtũma magĩke ũũ rĩ nonga gatĩĩri gaka ikangĩgĩkorwo no kendwo nĩ mũndũ rĩ hihi twanjĩke ũguo akĩkwe kũnjinĩra. Cũcũ na bamĩrĩ yake nĩ makoretwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ borithi hĩndĩ ciothe maheo mĩkana ĩno ĩrĩa marauga maheagwo nĩ andũ maramenya, no na mandĩkithia na ngero ciageranwo gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio. Nĩ gũkorwo andũ arĩa maratũthire tene nĩ tũramamenya na no twende moerwo ikinya nĩ thirikari rĩa gũkorwo magĩtũhe ũgitĩri twĩta bamĩrĩ ya mũthanjĩ na tũkorwo tũkĩona nginya kĩhoto kĩa mũciĩ witũ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo yothe. Niĩ ndanagĩeterera witũ ũthire, o wathira ũgacokio ũcirĩtwo Nyĩrĩ ũgacirwo Supreme. Rĩu marenda maheo ũgitĩri nĩ thirikari na makĩria ngucanio ya ũtonga ũyũ cietherwo kĩhonia kĩa gũtũra. Ũgitĩri nĩ ngwenda karĩrĩa ndoiga mwaki nĩ ndareheirwo na ngĩkaĩra thirikari ũke kĩndeithie rĩ itangĩakĩenda gũteithio rĩ ningĩagĩkaĩre thirikari. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Wangige Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.